Rĩrĩ tũrikĩte kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mohaga thabarĩ merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mwerũ. Ciĩko cioha gũkuua ũgitĩri ona wagarari wa mawatho ma barabara ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũgeni, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩoyo ya aingĩ hatĩka-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte Ministry ya ũgitĩri kuoya makinya matiganĩte kũrĩa ceceni ya hamwe ya honge cia ũgitĩri yũmbĩtwo na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũthũrima ũrĩa ũgitĩri wũikaire ona gwĩtĩka na ihenya kũrĩa kuonekana kũrĩ na thĩna. Maabitha ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte magũkorwo cemba icigo-inĩ ngũrani na gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, rũhonge rũrũ rwathĩte maabitha othe arĩa mararĩ rũtha gũcoka wĩra, kũrĩa maabitha mbirarũ nao magũkorwo magĩteithĩrĩria kũiga ũgitĩri rĩera-inĩ. Mabarabara-inĩ rũhonge rũrũ rugĩte maabitha a trafiki magũkorwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari, noho makorwo magĩteithania na maabitha kũhũrana na ungumania gũtigĩrĩra gũtirĩ maabitha ma kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ arĩa mageria kuna watho. Rũhonge rwa Nakada rũgĩtongoria maabitha aya kũhĩtana na endia ona arugi a njohi ngananie arĩa marĩ na itanya rĩa kwĩguna kĩmera-inĩ gĩkĩ, no manĩrĩire kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ iria ireyũmba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gũkinyanĩria maya mothe, ene matukoro ũndũ ũmwe na ene nyũmba cia ikenero morĩtio kũnyitanĩra na maabitha a borithi na nĩguo maheo ũgitĩri kũrĩa kũrabatarania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.